na tobi na mundu gwito jesi to yuka gutiri ha ni to gutogore kindu gitu high cost of living na he handu gwenda tugwete tondu high cost of living komenyitithania na kindu gwito high taxes na corruption uhoro igia employment gatagati ka mbeũ njĩthĩ it's ingiuga ni kironda kiria kionekanite gukorwo giturumite mbeũ njĩthĩ aingi muno na njira nene wagi wa mawira ndigukuria kana kwina kihonia tondu no gukorwo kwina kihonia kana gutari kuringana nawe no turania atiriri university citu ni iraruta graduates o mwaka na riu undu ni ugukinya handu wonekane tari kironda kiria kithia na mbere na kuiba na muthenya umwe ni kirihura hindi ria kuri kinya in that situation. Number one, expectations ya mbeũ njĩthĩ ni nyingi kuna ati ni merirwo maundu maingi muno hindi ya campaign mwatuhe kura ni tugeko no a lot of things. Then now we ask ourselves gugucoka guthia atia in the long run. Pabere nima universities irarekereria graduates aingi no twa compare na andũ arĩa mara retire a very minimal tondũ andũ aingĩ nĩ maregete kũ retire ma good andũ aingĩ maregeire mawĩra-inĩ maya so we are trying to find space for ourselves by the way. Yes. It was promised heaven but what we are experiencing is hell. Sorry to say tondu gutire mundu uratura igo gikayo gitu andu aingĩ turathoma when we go to offices to give out papers competition ye iguru thaici ngika engineering yakwa ri I'm not the only person in Kenya ndireka kure mara graduate not got an opportunity. Correct. That means ginya mundu mwithi thaici ri kuigirira thani ya irio metha-ini ni hinya. Good. Todo no kwetuliwa vijana mko tumewashughulikia mko mikononi mwangu ona leo tuli moko-ini make o ucio watwirire kiria riu thaicire twageria kwitetera ri no excuse turaheo tukeuria riu haria turona ri andu ane maremetwo ni ndugo maregwatia riu njai na mahiga excuse day in day out. Good. And that's why I think percent yo maraheirwo so far deserve them. O mundu percent iria araheirwo ni deserve it tondu kanua ni ahakire maguta na akimotwo maguta biu na andu anjikwa akigura kanua kau. Good. But actions ni ile turona. Correct. What I can say young people ya safari na to ithui nginya aciari ndirakwira murigo wa aciari thaici ni kuri muciari uragirika kuhe mwana irio na bado kiria gumucokia cukuru nakio. So that means murigo ni ufatie kwa uraurwo. Thirikari ni ifatie at least kuigwira Wanjikũ Wanjikũ uria mamwirire ne matigwitikira aherekeri. Good. Matihutio tu hanini at least nigetha tuhuthirwo. Wonderful. Mundu gwitwo Kahiudi woni waku ni uri kuna makiria tukiro horo igi kindu gigwitwo unemployment in this country na makiria mbeũ njĩthĩ iria monekanite gukorwo mahutitio na njira nene nĩ ndwa kindu gigwitwo wagi wa mawira riria maragethi kwiyukiriria ugakora riu ningi namo magoti no hao ndagukugwetera ni maingiha muno. What next? Thirikari ni yoire maundu na approach imwe njuru muno na tukigwa munene wa bururi akiuga ni ethera andu mawira akauga andu ne kwenda andu mathie na kuja wa bururi tuku experience kindu gigwitwo brain drain in the coming years tondu andu ni mathomete guku andu ti matithomete wathie ukona mundu andikwo kuria Dubai mundu ta watchman kana tutirakiuga ni wira muru na kuingia na githomo kiria thomete no ke ku match standards icio kindu kimwe guga ni kurora miaka ya mbere muno ya Europe agrarian revolution biashara wewe hata kwa kumshokiria kuiga carbon incentives wote rake igwa hote kwandika andu aingi niguo uko kwena uigiriruku wa bururi na andu mahote gukurania tondu ndungithii gukurira bururi wa nanja wina bururi wanyu koguo niguo thirikari na approach njuru ya maundu ona nyumba icio makiuga magiake
nyumba icio citingĩhota gũ sustain employment. Good. Tũti andũ othe mangĩhota fit in kwĩ construction. Yes. Tondũ nĩ kuga tuge example kwĩna mũndũ ũthomeire journalism, kwĩna mũndũ ũthomeite HR. Yes. Egũthiĩ mwaka-inĩ gwĩka atĩa? Good. Koguo nĩ kuga mũndũ ũcio ndũramũrora wĩra wake. Na ningĩ ũndũ ndigwĩciria no wa last for long. To last for long. Tondũ nyũmba ici tũtingĩgĩaka nyũmba Kenya tũkĩihũria nyũmba. Good. Koguo nĩ guo thirikari mena approach wrong. Koguo unemployment igũrũ, taxation nĩyo matũigĩrĩire. Na nĩkĩo ũraigua kwĩna rĩu andũ tiakenu na thirikari. Na the high cost of living. The high cost of living. Good. Nĩkĩo ũraigua andũ tiakenu na nĩkĩo marakĩheo grade icio cia C na D. Alright. Haya, nĩ gũkiuga atĩ thikũ ciũkĩte no gũkorwo na thĩna kana maũndũ ta macio ndiũĩ kũringana na ũrĩa ũthuthuria ũrakiuga. Na tũgakĩhoka atĩ in fact ũndũ wa mbere ũrĩa tũngĩhoka nĩ atĩ mũgomo ũyũ wa marigĩtarĩ nĩ ũgũkorwo ũkĩrora na gũkũ na atĩ rĩu nĩkĩo kĩronda kĩrĩa kĩnene tũngiuga thaa ici bũrũri-inĩ. Na wa kerĩ ndiũĩ kana wa kerĩ nĩ ũhoro wĩgiĩ kĩndũ gĩgwĩtwo kuongerereka kwa magoti gũkũ bũrũri, the tax burden nĩonekanĩte gũkorwo ĩhutĩtie mũingĩ na njĩra nene. Macio no mamwe ma maũndũ marĩa kana makĩmũrĩkĩtwo mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ na makĩria ngathĩti-inĩ citũ cia mũthenya wa ũmũthĩ. Koguo nĩ ũhoro tũtanyĩte gũkorwo kuona kana nĩtũkũmenya ũrĩa ũgũkorwo ũgĩtirihwo na makĩria rĩu weekend ĩno kũririkana atĩ weekend rĩu nĩkuo ũteti ũnyitaga thing'a. Tũgĩcokereria haha kiumia gĩũkĩte Ngai wona Ngai agĩtũkinyanĩria nĩ tũgakorwo tũkĩrũmbũiya maũndũ merũ na njĩra ĩngĩ. No tũtanarĩkĩrĩria mũndũ ũgwĩtwo Kahiũ nĩ ngwenda nguhe kamweke gaka tũgĩũka gũtiriha ũkorwo ũkĩaria kiugo kĩmwe kũrĩ mbeũ njĩthĩ na makĩria ona ningĩ ndereti ũtokorwo nayo mũthenya wa ũmũthĩ. Gĩtiriha nĩ kuga mbeũ njĩthĩ kwĩna kĩndũ gĩtagwo rĩrĩa tũrathiĩ ithurano ici ciroka. Yes. Ithurano cigũka andũ macagũre andũ mena ũteti mwega. Yes. Andũ mena wĩigĩrĩrĩku. Na nĩ nguga ti maũndũ mothe makĩthũkĩte. Ona kwĩrwo gĩthukĩ gĩakwo nĩ kĩriũkaga kĩhuka. Ona kĩarengwo no gĩcokaga gũkĩra. Gĩcokaga gũkĩra. Ko twĩ gĩthukĩ kĩu no mũka twagĩũkĩra. Tũtigũtinda haha. Koguo andũ nĩ meginyane na to keep thirikari ĩno in check. Mũgagĩteretaga na andũ acio angĩ na mũgagĩtũmaga kahora. Ngai wa Kĩrĩnyaga ũrĩa ũgĩtĩ-inĩ. Arĩ kuo. Koguo maũndũ no mekwagĩra. Thank you. Angĩgeithia andũ a akũrĩa Gatũndũ na kũrĩa andũ a Kiambu na nĩ gũtũmĩtwo mũno ngeithi mũno nĩ kwĩ executive director wakwa Mwadime na chairman witũ Paris Jane. Alright. Na president wa kũrĩa etagwo Ndume Fresh wa kũrĩa Laikipia. Makĩgeithĩke mũno. Alright. Na asante sana ndagĩthĩka mũndũ gwĩtwo tũiga gũtiriha mũndũ gwĩtwo Jesse. Yes, woni waku nĩ ũrĩkũ tũiga gũtiriha na makĩria ndũmĩrĩri ĩyo tũngiuga nĩ kũrĩ mbeũ njĩthĩ. Ndiuga nĩ njuga nĩ ithuĩ twĩna rũciũ rwa bũrũri wa Kenya. Nĩ tũtige kwĩragwo atĩ rĩu nĩ inyuĩ mwĩna rũciũ rwa bũrũri wa Kenya, tomorrow belongs to you. Let's start now. Ndiuga nĩ nĩ ũrĩkũ tũiga gũtiriha itanathoma ndũmĩrĩri igĩrĩ ithatũ. Njĩre mbeũ njĩthĩ nĩma we are the barometers of political, economic and climate change in this country. Nĩ tũtige iguoya. Nĩ tũtige gũkorwo twĩ thutha kana gwĩtĩkĩra kũhũthĩrwo twĩ mbeca. Then tũcoke to realize kĩrĩa tuonete na arĩa angĩ, let us not copy kĩrĩa kĩũru. Njuge nĩ tũhũthĩrĩte Christianity as a fig leaf to cover our immoral in leadership. Ta mbeũ njĩthĩ no tũhote kũrefrain maũndũ ta macio. Njoke ndĩmomĩrĩrie ndĩmere ũkũrũ rĩ ũrĩaga wĩthĩ. Maũndũ marĩa tũreka ithuĩ tũrĩ anini twĩ mbeũ njĩthĩ rĩ nĩ maraditamaini rũciũ rwitũ. Koguo kĩrĩa ningĩ mera rĩ mũndũ ũtamerithĩtie ndĩgamũrothi nĩ merutanĩrie. Mũndũ ndarĩ arakinyanĩria kĩoneki gĩake ndagatiganĩrie hau arĩ, ang'ang'ane mpaka tupate chenye tunataka. Wonderful. 2027 they encourage. We need young parliamentarians. Good. We need CAS. Mũndũ ndagatebebe akiugaga nĩ akwa ngoro. Gũkwa ngoro no kuo kũũru. Yes. Niĩ ngwenda tu kũgeithia andũ erĩ kana atatũ. Wa mbere nĩ family ya Wanyĩrĩ ĩrĩa nderete, my mom na nĩ tũciaranĩirwo nao. Njoke ngeithie aikari othe a Mũkũrũ-inĩ na ngeithie arutwo othe a Thika Technical arĩa ndũgamĩrĩire Agema na Hand of Compassion. Good. Na Engineer Austin, the former president wa Thika Technical, na skudi yothe tongoretio nĩ wa Mbũgũmandĩ na ũrĩa wariganĩra rĩ agĩthikĩre oro hau gatagatĩ-inĩ.
The Fantas wa migwe kuma kure mena wa Thika ni mugeithia muno mundu gwitwo Kelvin Wambogo gakiuga direct ni njega mundu witagwo Ignatius wa Home akiuga ati keep going, you're doing a good job. Mundu gwitwo Daniel Jogu ungi akiumite kuma kure mena wa Raini Banana. Steven Kariuki Mwangi akiuga akiri kure mena wa Gikomba mucii munene wa Kenya Nairobi, na ndikurigana ni mundu ugwitwo ti good morning karitu andu atigeithia the generals aria mwina mundu gwitwo Kahiu wa Ngomo na mundu gwitwo Jesse wa Nyeri, ucio ni mundu gwitwo Nick Mwadime oro hamwe na the whole fraternity ya Mkusa. Ngatho cia mwanya na ngakihoka ni twaranite na inyuĩ o wega na mundu ni meguka makiagiriria uguo tukiuge atia Ngai wa muoyo mũrathime na mwike wega. Ikereka rĩa gatatu ni ndiracokereria narĩo kwa ndagĩka itanyihĩire 5 tugiuke gũtiri ha ũmũthĩ nĩ mũthenya wa Friday na koguo maundu ni maingĩ, koguo tuke tutiri ikereka rĩa gatatu. Ngatho cia mwanya na gũthiĩ na mbere na kũrũmanĩra hamwe na ithuĩ ni tũracokereria.